Makiria ya onjoria magana matatu tauni-ini ya Gathoge imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga mekinyetie thoko-ini ino niguo kurika ithanduku-ini ria baroti niguo kugayo gwa thoko ino. Mihang'o ino igitongorio ni minista wa wonjoria na iganda Albert Munene Njeru. Thoko ino ya Gathoge ni imwe ya thoko 20 cia kiriu iria irikitie gwakwo ni gavana wa iguru, akiuga iguteithiriria onjoria aria marendagiria indo ciao mikira-ini ya barabara na kwa ihinda riri mari mubango-ini wa kurikiriria thoko ingi ithano. Thoko icio iria irakwo ni Kiberegwe, Kiania, Kimbembe na Togonye, icio nicio ici inya cia mbere turaka tucoke tuthie tuongereire uguo nginya wodi ciothe ikorwo at least o wodi ina thoko ta igire uguo. Minista wa wonjoria na iganda thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga Albert Munene Njeru augite matabanetie mihang'o na njira ya baroti niguo gutigirira kuri na waragania na onjoria othe ni maiganira undu uria uguteithiriria hari ungania wa igoti. Nitwirigite kubingura thoko ya makutano ya tomato. Gavana nitwirigite kuthi kwa rot andu kuria thoko ya Kithure. Very soon niturainginya Karumande na kwina cinge nyingi. Onjoria tauni-ini ino matingihithire gikeno kiao makiuga hau kabere marataraga hathara makiria riria mbura yaura indo ciao igithukanga, no riu mari na kundu kwega gwa kwenderia kuona kuri na mai utheri na cioro ni njake wega. Nitwari na challenges nyingi muno ni undu wa mbura makiria marigo makondobia ona mira ni indo ta icu ingirwa ni igiaga na kuthuka na itingikinya thoko-ini buria kwagirire. Tondo thani nyendagia mboga na mboga ciauriro muthenya umwe rakoraga ni cia butha, no riu ngaitaga mboga ciakwa thoko ngendia gutena thina wa mbura. No gura sukuma cindoroni ona makondobia maritwo kundoro no gure kweri no kuigwa ndurenderio wega niguo no twina sendi taici na thitima teno na murika muici taici na mai na security mundu wothe wa biathara ne kuigwa atiriri ni arendi bandu bara bagirire. MCA wa Njuki-ini Timothy Kariuki augite riu arimi ni mekuona gwa kurehe magetha mao na riu matiritumaga thabari ndaya thoko-ini ingi. No ikorwo na thoko ya mboga ya itunguru na indo iria ciothe na cereals ona no tura intend kureta andu mamira ara marenderia kuria BI macoke guku thoko ino nigetha thoko ino ikorwo ina umithio. Kuria nja ni turate mbia nyingi muno no macoka guku mbia ciothe itikoraga tondu thoko i bandu bamwe. Riu thoko 20 ni irikiriire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa iguru igitigirira o tauni kaunti-ini ino kuri na thoko cia kwenderia guo matunda na irio nyumu. Handu-ini ha Kameme TV kuma thoko-ini ya Gathoge imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kierie.